Ino nĩyo mbica ĩrĩa tũngire maabithaa ugima wa mwiri tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin-Gishu kiroko kia umuthi githinjiro-ini kimwe mwena ucio ng'ombe nguu na ingĩ ihatĩrĩrĩkĩire nĩ ugima wa mwiri cihithĩtio igĩeterera gũthĩnjwo. Mabithaa aya magikinyia haha thutha wa gukunyirwo nĩ muingi ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra gĩthĩnjĩro kĩu ũcuke kũrũmĩrĩra raithi wa nyama iria ciumaga gĩthĩnjĩro-inĩ kĩu. This one we are going to dispose them with the help of we are going to do we are taking to KL to do postmortem so that we can ascertain what could have killed them and then we dispose them. So all of them we are going to dispose them because we have seen most of them are weak. Na macũngĩrĩrio ene gĩthĩnjĩro gĩkĩ maikio ngono Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini yo Evelyn Rotich agĩkĩra mũkonde ndeto ya nyama icio gũkorwo itarĩ njagĩrĩru. You know, usually when we have animals slaughtered which are not good for consumption, it is a problem when humans consume, because first of all probably it was sick and you're not supposed to consume a sick animal, or it was on treatment and on drugs. And if a human being consumes an animal that has been treated and is still having the dose of antibiotic, it's a source of resistance. Gũkĩrĩ ũguo aikari a mwena ũcio nĩ morĩtio gũkorwo marĩ ritho kũhũra riboti cia ciĩko ta ici makĩria rĩrĩ mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.